Mwathani arogo swoka ni dhatu gaila ni asiare raine Gai ne muega na hede siode Ni tokuwa da kumunyito gani leina waka ni leine Uwito mudhenya wa umode SK Kenyatta Road Inyuarea muho tete ukadhi ina wanyo baine angai Na aduarea na ome ukoro magituru mirira Kana mara turumirira theini wa ngenda cia gukinyaniria uhoro theini wa Facebook na theini wa YouTube ni tukumunyita ogani inyuothe na tuhoe mwathani akorwo hamwe na ithuĩ atutongorie aturathime nigetha tukiuma theini wa nyumba ini ino tuthiĩ turĩa arathime niwe rekei tuhoe amukĩra ngatho ciitũ mwathani ni gututaranĩria na andũ arĩa wendete Na gutuya mweke wa guka thini wa nyumba ini no itanitio na ritwa riaku. Twahoya mwathani ugomane na umwe witu ciamania na mabataro maitu. Twahoya tugitire, twahoya tutongorie ona andu arĩa maraturumĩrĩra thini wa ngenda cia gukinyaniria uhoro. Mwathani uturathimaneria hamwe nao. Na thini wa ihinda rĩrĩa tugũikara mwathani ni tukwenda gukuona. O thini wa ritwa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Ni tukuheo rwimbo. Rurea togu wabiriria savezi ito naruo Negela tuhote guthie na ambere muhonoki ya rogoswo Neidwe ado ake Ado akwaya nidame ya no marathi yomagi okaga Na niturali kani na taoni nitukwe na kuona magitoto ongolia Nyembo Na liu onadu wa praise and worship all of us We can do it Na nituguthie na ambere Muhonoki ya Arokoso Eidue Andoake Kaetoge Menyadiri Wito na Jesu Nitumoe Mereito Ona indo Shodesito Tondo limu Nene wito Ninge mukuri Litwa lya Jesu ni riega ine byare tukenagia newe utu watithagia tuikare wega athanganya mashaitani na tairi gotire ige ota ututhumbia tomwe hoke Mwathani aroikara na inyue. Andu agai tuganite haha umuthi. Tucokanirio ni roho wake. Tukiriria kuigua kiugo giake na tugoceritwa ritheruria mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene. Na tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathi othe. Ningire tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake. Na tucoke tutumwo na thayu wake. Tureagai autoga wa ithe witu. Ni undu wa kweruhio thiini wa roho. Tungiuga tutirĩ na mehia ni kwĩhenia tũkwĩhenia. Na uhoro wa ma ndũrĩ thiini witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma. Na twĩhokete Ngai. Nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Na nĩ egũtũrekera mehia maitũ nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie ithe witũ wa tene na tene Ngai wa thiĩ ndo
Amen. Gai orea ithe wa mwathani witu Jesu Kristo ni akenagio ni mwihia wiririte na akamurekera nikia akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe kiraniro kia mwathani ni ati ni atwoheire aria makuite ni mariukite na aria morite ni monekete naguo wega na utugi wake igutura irumanire na inyui matuko mothe ma mioyo yanyu na mugutura nyumba-ini ya Jehova matuko matare muthia. Amen. Kurathimwo ni andu aria maturaga nyumba-ini yaku magaturaga mainaga uhoro wa nguma yaku gocai mwathani ritwa aria mwathani rirogocwo kugocwo kuroge kwi ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe kugocwo kuroge kwi ngai muriu uria watuikire muru wa mundu kugocwo kuroge kwi ngai roho mutheru uria werohagia na agekira hinya mwathani ngai witu tene na tene. Haleluya. Tukugoca ngai na thaburia igana rimwe ningwingira hingo-ini ciake na ngatho tunyitanire na Kristiano athe othe na aria mathiete mbere itu tumbure mauhoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa tumwe turi hamwe nijitikitie ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngitikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni mwiritu wetagwo Mariamu wagireho ni undu wa roho mutheru akenyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwari akuo muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akehaica iguru na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke guku aciirithira me mona aria makuite na ningi ntikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru wa thi yothe naguo uiguano wa andu aria atheru nakuo kuherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira. Amen. Rekei tuthii na mbere na mahoya tuikarite thi hoyai na ni mukuheo mathai na ni mukuona ringaringai na ni mukuhingurirwo. Haleluya, haleluya. O ta uria muhonokia witu aturutire rekei tuhoe na umiriru tuge ithe witu we iguru ritwa riaku ni ria murwo uthamaki waku uke o uria wendete wehe ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe umuthi ritu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithui tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia utuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku
ona hinya ona kugocwo tene na tene amen amen toguthi item 17 Mwathani aroikara na inywe na aikara na ngoro yako Mwathani onia thaciaku kuri ithue na utuhe uhonokio waku Mwathani togoria president witu na atogoria othe na umaheage uge waku na kihoto Tuma atugatiri aku magutugacagire na wihokeku Ado aku na magutugatagire makenete Riria tungikorwo turi mukuruini wa ndumata ya gikuo Tutongoragia na thiari na muthingi waku Ota miti mihande rutereini rwa ruwi Tumaga tuciare maciaro ma roho Tuma tuthie tuhana cumbi wa thi Ona ningi ta uthari wa thi The other ero yuro ni riri waku O ta uria mai maiyoire iriaini Umuthi ni muthenya wa kiumia wa 14 hede ya guka kwa roho mutheru reke ituhoe Ithe witu muthingu ni utwirite tutigage kuruboya maundu maria marithi na ati turehage mafataro maitu mothe kuri we twakuhoya ni undu wa muruguo muhonokia witu Jesu ati utu te, ati ututherie kuma kuri uhinga wothe na maundu mothe matari ma uthingu niguo twendanage na tutianage mundu na uria ungi theini wa Jesu Kristo uria wakwire ni undu witu Amen. Tuthie na mbere na mahoya, tuhoe ni undu wa thayu. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa muthamaki wa thayu, tugicoka na tukihuruka, ni utuhonokagia. Riria twahorera na twakwihoka, nirio tugiaga na hinya. Tuma tutuike andu a kumathaga thayu, ningi tukenage tugicaria kihoto. Tutongore, tunongore na utoa ule maria mothe matulitu heire goro inesito. Na utume metulire ito yuburage uthakawadha ayo waku. Niudu wa Jesu Kristo mwadhani wito. Toko njitendela hamwe tuhoe ihoyale ya kuhoya gai atuhe wega wake o ihoyale ule ya bere. Gai mwene hinya wothe. Ni uturagirite utuko wothe twahoya utauguo utumenyerere muthenya uyu wothe tuma tuthiage na njira cia utheri mithire itu ikiumburaga uhoro waku na tukimathaga uthamaki waku mbere ya maundu maria mangi mothe tukionaga riri waku theini wa andu othe tutongorie na utume maguru maitu mageragire haria mamuruguo Jesu magereire na ututongoragie na njira ya muoyo utagathira ni undu wa Jesu mwathani witu amen mwathani arogocwo ni gwada riu turogame na iguru nigetha tugoce mwathani andu aria megututongoria kindly na andu aria menja maingire nigetha tuhote guthie na mbere tugoce mwathani na tugie na ihinda ria guthie mbere ya ngai nigetha o mundu witu agĩe na ihinda rĩa kwarĩria mwathani wake tondũ arĩ haha hamwe na ithuĩ na nĩ ekwenda gũtũrathima Oh,
matuine ne mane abararetio ne tondo ne munene ne mutheru na ne mutugi na ne ngai mahinda mothe ona riu kuhana ure gutarie no ikarire gitikia none ne tondo ne wama na ne mutheru Shitu, ona theinu wa meshiria maitu tuthathaiye ngaiyo mwene hinya ngaiyo twedete ngaiyo turumbuyagia ngaiyo tuhete muthenya wa umuthi ngaiyo tukinyaniirie na gatuhe ihinda ona ria guka mbere yake ketumwire ni agiriire ketumwire niwe ngai kuma kiambiriria gwata kirikiro
ke twabararia ritwa riake ni tondu nirio inene na nirio rikirite maritwa mangi mothe twire ngai uyu nigetha ingire thiini wa muturire witu nigetha ogwa tutongoretie kiumia githirite age hamwe na ithwe ihinda inirire na kuthie na mbere ke twabararia ngai ucio urio tuonekanire mabataro ine maitu ma kiumia kiu githirite urio koretwo na ithwa gatongoria nyarire citu kumagara na gucoka urio tumenyereire na gatuhonokia kuma mogwatine na mitino na riu agacoka gutuhe kiheo kia muoyo na ugima wa mwiri tukire ngai uyu ni mwega na ni agiriire ngai mwene hinya wothe twakwambararia na twagoca ritwa riaku wega ni tondu mwathani ni uhotanite muturire-ini witu rĩu mwathani mwega tũgakuona wĩ ngai mwega na ngai mwagĩrĩru wega mwathani nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka nyũmba-inĩ yaku ngai ona kũgĩa na ihinda nawe mwathani tũgĩkwambararia na tũgĩkũgoca ona makĩria tũkĩrehe mahoya na mabataro maitũ kũrĩ we wega mwathani tondu ni uhingurite njira kuhitukira muruguo Jesu Kristo ati mundu oro wothe no ahote gugukinyira ajira ya mahoya ajira ya gukwariria tondu we wi ngai na ngai witu ithuothe wega mwathani ni tondu wa ihinda riri ria rucine na ni wega mwathani tondu wa umwe witu wege ikaro giki ngai ona aria maraturumirira ng'endo-ini cia ukinyaniria mwathani nĩ tuoka mbere yaku ihinda-inĩ rĩrĩ na nĩ tũkwenda kũrehe ngatho citũ nyingĩ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ ihinda rĩthirĩte rĩa kiumia kĩmwe ngai nĩ wega baba nĩ tondũ nĩ ũtũtongoretie nĩ wega nĩ tondũ nĩ wathanĩte mũtũrĩre-inĩ witũ ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera mwathani nĩ tondũ wa gũtũgitĩra kuma mogwati-inĩ na mĩtino ona mĩrimũ ngumo na ũgooci irogũcokerera amũkĩra ngatho citũ mwathani nĩ tondũ wa ũrĩa mwathani ũtuonekanĩire mabataro-inĩ maitũ ngai ona nĩ tondũ wa ũrĩa mwathani ũhotete gũkorwo hamwe na ithuĩ riumagarĩro-inĩ ona ihũndũkĩro-inĩ ngai ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani tũkwenda kwambararia rĩtwa rĩaku Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũhete mweke mwathani na nĩgetha tũke na nĩgetha tũcemanie hamwe nawe hĩndĩ ĩrĩa twĩ mbere yaku mwathani ngoro citũ na meciria maitũ nĩ mahũthaga twamenya mwathani nĩ woete mũrigo witũ ngai na nĩ ũratũrũmbũiya baba na nokĩo ihinda-inĩ rĩrĩ mwathani tũgũka mbere yaku tũkĩyaũra o ũrĩa mwathani tũhana nĩgetha Jehova mwega ũtũhũthĩrie mũtũrĩre witũ ngai meciria marĩa mangĩkorwo matũritũhĩire mwathani ona methugunda maitũ marĩa mwathani matangĩhota gũkinyanĩra na hinya witũ twamarehe mbere yaku baba tondũ we nĩ ũhotaga maũndũ mothe Jehova cemania na ithuĩ mwathani na nĩgetha ngai wa kĩrĩkanĩro ũcemanie na mabataro maitũ ngai arĩa mwathani marathĩnĩka nĩ tondũ wa wagi wa mawĩra arĩa marathĩnĩka mwathani nĩ tondũ mbeca nĩ inyihĩte Jehova nĩ twahoya mwathani ũke na ũcemanie nao ngai wa kĩrĩkanĩro kũrĩa mwathani maũndũ magĩte gũkinyanĩra Jehova mwega ona kũrĩa mwathani tũhatĩrĩirio nĩ meciria nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie ũka mwathani ũcemanie na ithuĩ Jehova nĩ tweiga moko-inĩ maku mwathani na twahoya bamĩrĩ ciothe mwathani irepresentĩtwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ ngai twahoya mwathani ũke na ũtuĩke wa gũcemania na ithuĩ ngai cemania na mũthuri wothe cemania na mũtumia wothe ngai ciana citũ twamaiga moko-inĩ maku ngai iria cia ngenge ona iria cia gatagatĩ-inĩ ona yuthi mwathani arĩa mwathani twĩ nao mĩciĩ-inĩ itũ Jehova twamarehe moko-inĩ maku ngai tũkũhoya ta bamĩrĩ mwathani tũkĩhoya ũtũhe wega waku ngai tũkĩhoya mwathani ũtũhe ũiguano na ũrũmwe mwathani na nĩgetha ngwatanĩro ĩrĩa ũtũhete gatagatĩ-inĩ gaitũ ta families mwathani ĩtuĩke ya gũkũra na ya kũgacĩra na ĩtuĩke ya kũgocithia rĩtwa rĩaku ngai twawe ũcemanie na ithuĩ mwathani mabataro-inĩ ma bamĩrĩ ngai na nĩgetha ũhoro-inĩ wa ũtungata mwathani wa bamĩrĩ Jehova wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke mwega na mwagĩrĩru
ukwenda mwathani kurehe ona arya mwathani metanetio na ithwe Jehova mokoine maku ngai na nigetha mwathani mwega hindire atwashamania hindire atwaraneria hindire atuguikarania mwathani ukonekana gatagatiini gaitu ngai ni wega baba ni tondo no utuhete mweke wa guka na kurugama gatagatiini ngai na nigetha mwathani tunyitirira bururi uyu witu ngai tukwenda kurehe thirikari ile mokoine mokoine maku Jehova na nigetha mwathani utweke wa kumarombo ya na ya mwanya tukiririka na president na munyinyi wake ona leo the mwathani methini wa thirikari ngai wa kirikaniro na nigetha wiro ria mwathani umahete wa gutungata bururi uyu Jehova mautungate na njira ya kihoto ona njira ya wendo ngai mwega na nigetha maroraga mafataro ma aria mwathani matongoragia na aria umahete mokoine mao mwathani agutongoria no makakurora mafataro mao enyewe ngai wa kirikano hoya uge waku ngai na twahoya mwathani wega waku makinyirie na nigetha Jehova wakirikaniro bururi uyu uikare uria wendete no kinye kuria wendete mwathani nitukwenda kuhoya nitondo wa mahinda maya marito maria kwena uhoro wa coronavirus mwathani mwega kuri no uhoro wa gutangika meshiria kuri no uhoro wa guthinika nitondo wa aria marwarite ni kuri no uhoro wa guthinika nitondo wa aria makwireirwo ni andu ao ni kuri no uhoro wa guthinika ni tondu mwathani kwagite mbeca ni tondu mawira ni mathiete thi ni tondu mwathani maundu matihana uria marahanaga indi mwathani ni tuiwe uri ogiteine na gutiri undu ucenjetie mwathani kuri we na ni tui mubango waku kuri o umwe witu na mubango wa gutuika maundu mega ona wa gutuhe kiregerero ni tondu wa mahinda maguka ihoya ritu mwathani ni ati bururi uyu witu mwathani o uguo utukinyeirie wega waku ngai ni uguthie na mbere na gutuhonokia na ni uguthie na mbere mwathani na gutugitira na gutumenyerera nigetha ithu aria mwathani uhete ihinda na mweke wa gukinyera ihinda riri Jehova tugitire kumanagia na murimu uyu ngai na nigetha mwathani ihinda riaku riria riagiriru atwehereria no tugukena na tugucokia ngatho thank you ni tondu wa security apparatus iria utuhete thiini wa bururi uyu ngai tukuhoya mwathani ugitiri uria umanaga na kuriwe mwathani ni tondu murangeria ngirara eiguite utari hamwe nake no mana ngai mwega tumenyagirire kuma kuri thu cia thiini ona ciana nja tuhe urumwe mwathani na kihoto gia ku mwathani kionekage thiini wa bururi uyu ngai tukuhoya mwathani tondu wa utungata ona wa utonga uria utuhete mwathani na aria utwite arama ti Jehova mwega na nigetha mwathani mwega wega waku ukonekaga thiini wao ngai wa kirikaniro na nigetha utonga uria utuhete mwathani uhote wa gutuigana na gutukinyagira ithuothe ngai tondu uguo noguo wendi waku ngai tukwenda kurugama mwathani na kuhoya ni tondu wa kanitha waku uria wagurire goro na thakame ya muruguo Jesu riu mwathani ugatuhe mweke na nigetha mwathani mwega hindi iria tuoka nyumba-ini yaku ngai wa kirikaniro ugatutungata tukwenda kuhoya ni tondu wa aria mwathani uigite tatongoria na aramati a kanitha waku Jehova tukihoya mwathani umakinyirie wega waku tukiririkana mubishofu munene tukiririkana bishofu othe aria merunguru wake ona tukiririkana utungata uria umahete thiini wa diocese iria ciothe mwathani ciikuo ngai tukuhoya mwathani wega waku umaigane na ime riaku ria kirathimo rira ritathiraga ngai umaikurukirie getha kiugo giaku mwathani ona ndumiriri yaku Jehova mwega ega kinyira andu othe baba na aria matakuwe ngai twahoya mwathani matuike agukumenya ni tondu othe ri waku uri ongi akione ndungata ciaku mwathani iria witite wira-ini waku Jehova tukwenda kuririkana atungatiri othe mwathani ona tukihoya mwathani tondu wa mutungatiri witu uria ni fika wa kanitha wa parish ino ngai na niwe fika General Venerable Wilson tukwenda kumuiga moko-ini maku ngai hamwe na famiri yake murathime umukinyirie wega waku ngai na hindi iria gututungata mwathani wega waku mwathani ukamuiganaga na irathimo ciaku mwathani iria itaumagwo thutha ni keha cituranagie hamwe nake kwenda kuhoya ni tondu wa Refred Buru uria mateithanagia nake o hamwe na famiri yake onake mwike wega ngai no murathime ni tondu wa wira na utungata uria umwitiire na umuhete thiini wa kanitha uyu ngai kwenda kuhoya ni tondu wa utongoria wa kanitha uyu ngai aria witite wira-ini waku mwathani na magetika
korwa hamwe nao mwathani na nigetha maundu maria mothe ngai wa muome mbere itu horo wa waki wa kanitha ngai ona horo wa motungata maria mangi mothe methe ino wa kanitha ona parishino ngai matuike makugacira na makugocithia ritwa riaku ngai tugithie na mbere ngai wa moyo na tugigwetera thini wa nyumba ino Jehova na tukigoca na tugicuthiriria ritwa riaku ngai twahoya mwathani ukorwa hamwe na ithwe shamania na ithwe na thini wa ndumiriri ya kigo giaku ngai na nigetha ndugata yaku ikiruga makwaria na ithwe kiugo giaku gitweke ya guturuta gya gututara ona gya gutucokaniriria na nigetha tutweke mwathani aguthie na njira iria nungirire kuna kurwe ngai na nigetha tweka guo fafa uthie na mbere na guturathima koro hamwe na ithwe tondu ni wega ino waku na muruguo Jesu Kristo twahoya na twetikia amen. Jesu we unyendete ningorera halewe niriambara inene nowe wako honoke ingambari neshaku Origine to kweda kumugeithia muno thini wa ritwa ria mwathani muriega mwathani arogocwo ni tugucokeria mwathani ngatho muno muno once again ni undu wa inyue aria muhotete guka thini wa kanithaini muthenya wa umuthi ona tugacokeria ngai ngatho ni undu wa andu aria maraturumirira thini wa nenda cia ukinyaniria uhoro thini wa Facebook na thini wa YouTube na nitukwiregerera ati tukirathimwo aria turi kanithaini na aria maraturumirira all over the world ona oni mekurathimwo hamwe na ithue muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwathani na ni muthenya wa ithue gucamania nake nigetha turathime na atuike maundu mega ni turi na ngatho nyingi muno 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 ni undu wa uria mwathani ona riu athiite agituhuthagira ithue turi a Kenyatta Road haria hothe muranjigua ni undu wa wira mwega uria tukoretwo tukiruta wa kurugama na kanitha na makiria uhoro-ini wa mwako witu wa kanitha uria mweru thiini wa service ya githungu ni tuma na thuri eri aria megutuheaga uhoro wa haria tukinyite tuma na engineer Karani tuma na mundu ugwitwo chairman wa mwako Mr. Stephen Mwangi na dresi ili adu asio matiri huko liu. Engineer has gone. Mudo wetuo Stephen asio madhomaga service ya githungu. But all said and done. Niwega kumushoke liangado ni odo wawira mwegori oldie tena bero kerutekanga. Ni odo wawihea ni wanyu. Kiabili ni kia mwakane muko lirikana. Netuage ilina hidale ya kuyoli ya forms ya pledges. Na pledges isio ona kuage ya morito. Okere mwathani atuhe ni wega mundu guthia kirutaga kinini kinini kuma na special appeal they no service ya githungu andu aria moima kuoma make sure ni maiki okanyamu kanini karia mundu angiteithio ni mwathani tondu ni kuri mathire marabatara kurihwo ma mwako wira wa tawa ni guthira urathira ucoke wakwo kinyamu gia triangle nigetha twikire mutharaba kuria iguru mawira ma maciuma ni guthira marathira riu nigetha gwikirwo gutters na mawira macio mathie makirikagirira no ni kurabatarania mbeca koguo ni tukwenda kwa appeal kuri all of us andu a wendi mwega a Cristiano edwa kwa thiini wa mwathani ashas mari na basa cia mwako mena basa cia muhothi wa kawaida mena basa cia tithe kwena basa cia thanksgiving oya guoko hari ori na ni ukuheo basa iria ukwenda ona koro ni ngoretwo ngiuga maita maingi ukiingira kanitha tafadhali oya basa yaku haria thiini wa information desk ito ni undu wa kuhuthia wira wa kudistribute basa na iria weyoeire ni sefa muno kuri wengi ya kuheo namba citu cia kuheana mihothi itu ni ciuikaine riu ni ona ndiciugaga na kiongo tiu namba iyo ungihuthira nduri kindu kurihio
na ikora gwere free till number wathie mpesa odie lipa na mpesa odie goods and services wadike na beo 157 373 thino wa mpesa yaku wadike muhothi uri ukwenda kuhotha wadike taithi yaku ho wadike kindu gwitwo thanksgiving wa coordination na indo icio ni gukinya thino wa bengi ya kanitha ni tukoragwo na pay bills na eo no pay bill ya kuhotha muhothi gicunje gia ikumi na thanksgiving pay bill number 73001 na eo no ginya wadike account number tiu namba ndä yandäkagwo account number no ino pay bill ciothe iria twä nacio ithatå no nginya wä yårie account number which is igana rämwe magana mana ma mä rongo ätano na inya ämwe ämwe ithathatå kenda that is the account ya kanitha å yå thä inä wa Smebank ä yo nayo nä ya kå ndå gå gwä two Equity arä a mahåthagä ra Equity 247 247 nä o pay bill number nayo account ä rä a kå iyåria nä 00901 001 733 16 na namba icio wä nacio thimå-inä yaku wagire gå korwo mä oete å kamä andä ka handå nä getha å ciå thä re mbia cia mwako tå ikä rie thä inä wa akaunti ä yo preji yaku kana mbeca ciothe å ngä enda kå heana cia mwako pay bill number 400 200 ici cirä thä inä wa cooperative bank na account number nä weo yandä kä hau nä ndaiha ndaihu na nä namba ä gå thomeka wega 011 285 harä ga å theri kagiragia nyone rä mwe wega ngeragia å gũkorwo rä ra na ndä hotaga that is the number nä getha we nä å ramä ona wega this is much better 011 285 817 93 700 011 28 58 17 93 700 ä yo nä o account ya mwako tabarĩ ikia kä rä a å ngä hota gå ikia kuo kä nyihanyihie preji yaku na ngai nä agå kå rathima kä rä a gä othe å kå hotha coka å tå tå mä re namba ä yo akä message ä yo ya bengi kå rä namba itwe ya wabici ya kanitha nä getha rekondi ciaku itwä ke updated 0713 nä o namba ya wabici itå 0713 720 392 tå ngä ka å guo kanitha witå nä å gå thiä na mbere na maå ndå maitå nä megå thiä makä agä raga Cell Church citå ciothe nä tå kwenda ikorwo ikä ruta wä ra wacio na nä tå rä na ngatho kå rä arä a makoretwo mena kä o må no gå cemania mtandao-inä na nä kå rä makoretwo rä u magä cemania gå kå kanitha-inä Emmanuel nä makoretwo magä cemania and others are coming up ona Nazareth nä ngå ririkana nä makoretwo magä cemania nä tå rarä kanä ire na å tongoria wa Cell Church ya Ephesus Aefeso arä a mekå rä a mwena å rä a å ngä må thenya wa gatatå gakarå ga tondå matikoretwo magä cemania tå gacemania gå kå kanitha na gå kå no tå cemanie ikundi Cell Churches ta inya tondå kinya wabici horw ärä kuo gå kå no kwagani å rä a gå kå gani amwe makorwo kona ä no arä a angä kona ä yo twä na room enough bata no andå gå twä ra nä mekwenda gå ka nä getha tå mathondekere tå maigä re maä mathimwo temperature itä ciao ikorwo cigä two wega andå mahoe makä onanaga tondå ona kuonana rä u nä kä ndå kä ega tondå kuona må ndå gå tihana kwä ragwo å horo it is important koguo Cell Churches tabarĩ do that Emmanuel, I mean, mũndũ gwĩtwo Emmanuel ona no magacemania gũkũ kanitha-inĩ arĩa ndĩ na information yao arĩa mũtakoretwo mũgĩcemania mũtarĩ mũrambĩrĩria kindly the leadership mũnjarĩrie nĩ getha tũbangane ũrĩa maũndũ megwĩkwo na nĩ tũkwenda kũriũkia Cell Churches ciothe tondũ Cell Church ĩna hinya nĩ weroraga andũ arĩa arwaru a Cell Church nĩ werũmbũyanagia mũno na andũ arĩa makuĩrwo nä we rå mbũyanagia na mathä na ma kristiano at that level ä yo nä devolvement ya kanitha it is a devolved government
Na kuguo seo churches etare na hinya kana kanitha waitoro tare na hinya ni uratugera ngero na nituguthaitho tongoria wiki ondu na aria maremetwo tungamenya ni kwaremwo nituguka na tuthondeke mahitia kana mathina maria mangikorwo kuo nigetha makanitha maito ma matura makoro makiruta wira wamo uria kwagirire. Beth Tracer wa Mothers Union oima haha na ni atwira undu ukwirwo ni mwene giti tondu ni oi nikikireranwo na kamemeke haha tondu ndiekiwe na ndeto cia eteme guku mwathani agocio kenagio muno ni vika general tondu hindi ciothe akoragwo akiuga ciugo cia gutwikira inya tugaikaraga hindi ciothe tukenete thiini wa mwathani. Daruga mahaha on behalf ya Vika General na kiama kia Mothers Union na tumio the akanidhoyu dina just a humble request todu nituwe ile murigo wakuga nituko gita kanitha nituko gura mafati na mabati mashio maredwo milioni imwe na nuthu sikigweteka sikigweto ni siguwekaga shenyige no tugitikia gutiri undu muritu uremaga ngai na githitiguo guririkanagio rucini rwa umuthi thiini wa Genesis 26 ati ngai erire Isaka ahande kwina riua kwina ng'aragu na agitikia na rikiria ati ona mbegu ici ahandaga gutiari no kucaririria na akihanda na riria handire kiugo kia ngai kiroiga agethire 100 votes ni turamenya uria tuikarite bururi ona uria ithui ata personal level tuikarite ni kuri no hinyiririku no kiu kinini wi nakio thiini wa ritwa ria mwathani wona twakihanda thiini wa kanitha na tuinvesti thiini wa mugunda wa ngai ni ma kiugo kia ngai kiugaga ati ari othe metikagia ngai matiri matuika kunyihirwo ona ithui tutikunyihirwo koguo nikio ndiramuria ndinyihitie muno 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 muthenya ucio tuhetwo wa taranda ni mweri ikumi na imwe niguo tugakorwo na climax ya kuruta mbeca icio cia gwaka cia kugura mabati ni twacemanirie muthenya wa kiumia turi atumia othe na tukiiguithaniria ati andu a kamiti tondu gutuikaga yambagio maĩ nĩ atumia ene ndikuga hau hangĩ nĩ atumia ene mageka atĩa ene the project nĩo makanjĩrĩria arĩa matongoretie na ithuothe officials twatuanĩire minimum kana kĩrĩa kĩnini mũno tũngĩruta nĩ ngiri ithano mathani aheo ũgooci ngiri ithano nĩcio twatuanĩire Mothers Union officials tũgĩcoka tũkiuga mũtumia wothe all lady o mũtumia wothe twatuanĩire ngiri ithatũ ngiri ithatũ nĩcio twatuganĩire rĩu njoke mwena wa athuri ndĩmwĩnyihĩirie mũno ithuĩ tũtingĩhota kũmove mũtarĩho nĩ ihoya ndĩrahoya nyũmba ĩno ndĩngĩgitĩka traditionally gĩkũyũ atumia mathiaga magatua nyeki na wathuri magoka makamateithia kuhambia ki kuria iguru kugita riu ithuiri he handu twina limit na hau tutigitie ni hathuri ndamuthaitha to support ni twaigire ati turute murute tu girigire no girigire tia limit ni minimum I know you can do a lot todo titheru wĩra ũyũ nĩ witũ ithuothe koguo nĩ twamwĩhoya minimum ĩrĩa mũngĩtũhe nĩ ngiri igĩrĩ mũtũ support na tũhote kũrĩkia wĩra ũyũ twĩ hamwe ihoya rĩakwa na desire yakwa nĩ atĩ gũgĩũka December family giving service mũtungatĩri ithuothe ihoya ritũ atĩ tũngĩka kũrĩa tũrĩanĩre hamwe na ciana citũ ithuothe tũkiugĩra ngemi wĩra ũrĩa mwathani arutĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ciana cia youth tondu kiugo kia ngai kiugaga onao tumarute uhoro wa kiugo kia ngai na kiugo kia ngai ni ati ni kuheana
na wona maheana ona omarathimwo kwoguo na yuthi na tondu ithuothe haha ni to most of the us to na yuthi ni tukuhoya aria marathukuma ni megutulehera ona nyingi gukira ngiri imwe no na aria me mathukuru tukihoya na magatulehera ngiri imwe kwoguo ni ihoya turahoya tuone ati muthenya ucio ni tukarizi beta icio na riu niguo tuhote guthii the next chapter kwoguo ni kuri na desk turahi tu ihari athutha kwoguo tondu ringi no wicirie wanjiririe kuruta tunini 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 no ugakora mundu ihari anja kana ukoya bahasha kwina bahasha cia Mothers Union ono ngiandika mbeca iria waruta na ni ciake ono ciĩkĩre kĩondo-inĩ ciũke haha no cikwamũrwo na nĩ iguthiĩ akaunti-inĩ yaku kwoguo ingĩhoya tũnyitanĩre na nĩguo mũthenya ũcio ũgatuĩka a success kũrĩ ithuothe finally no twaigĩte nĩ kũrĩ andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ mata marĩ na challenge na kwoguo nĩ tũrahoya arĩa mena dry goods no tũcirehe kanitha-inĩ nĩguo wiki ĩyo ya gũthiĩ gũkinyĩra arĩa thĩinĩ witũ mahinyĩrĩrĩkĩte kĩhinda gĩkĩ kwoguo o kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo no ũtware wobici na Sami nĩ ekũbokera na tũkahota gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ arĩa angĩ mwathani amũrathime na amwĩke wega na amũhingũrĩre ithima nĩguo mũthenya ũcio tũgakorwo tũkĩrĩkia wĩra ũcio mwathani amũrathime thank you. Let us appreciate Madam Helen nĩ wega mũno nĩ ũhoro ũcio twaheo ikũmi no mwogĩthira itanyihĩire mirioni ĩmwe na nuthu nĩgetha mabati maigĩrĩrwo kanitha tũtiramatara no icio nĩgũndũ toĩ kamũrigo karĩa arĩ nako twĩtĩkĩra gũthiĩ tũgĩkaũraga na njĩra ya kũheana indo icio nĩgetha wĩra ũyũ ndũkae kũrũgama toguo Helen oiga no ndĩrirĩria mũno mwathani atũkinyĩrĩria hĩndĩ ya family service family Sunday ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ tũkamĩkĩra in the new church na nĩ possible tondũ wona kwagitwo twambĩrĩria gũthondeka kũrĩa kũngĩthondekwo kũngĩikarĩka kũrĩa nĩ kwariĩ gũtirĩ na ũrugarĩ torĩa ũgũtũcina gũkũ rekei twĩrutĩre twĩheane na nĩ gũkwagĩra harĩa toguo kwaguo tũheana kametha kaigĩtwo hwatumia thiĩ ũkĩheanaga indo ciaku oya mbaca hũthĩra thimũ hũthĩra kĩu kĩngĩ na maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra na kwoguo nĩ njũĩ mwathani arĩ mwena witũ tũtingĩhotwo nĩ tũkũhotana Leverett Mburu ekũrĩa mwena wa Leverett Mburu na nĩ wega andũ makamenyaga wĩra wake nĩ mũnene mũno tondũ nĩwe minister wa yuthi na yuthi ĩkuaga teens na Sunday school that are his departments na nĩkĩo kĩrĩa gũkũ ona korwo mawĩra maa mangĩtũma mũtungatĩri akĩrĩ onamo ũhoro wa pastoral na ũtungata ũrĩa ũngĩ na wakama na kũu kũngĩ mission yake nene na nĩ ngoretwo ngĩmwe encourage so much nĩgetha ahote gũteithia anake aitũ na airĩtu na Sunday school ĩrĩa tũtarĩ tũretĩkĩra kũrehe ciana wega ona rĩu no tũkũmũthaitha ciana cia Sunday school iria ikinyĩtie mĩaka ĩtandatũ gũthiĩ na igũrũ nĩ mahingũrĩirwo gũka kanitha but the number has not improved well kogwo arya mena ciana na turi ciana guko makeria ma magana meri cioka Sunday school no riu ni twana tunini muno turoka kanitha ringereria ciana cia nyuma menye kanitha ine ni kwega angikoro inyo ni muroka ona one moke tondu they are safe in church na nĩ twĩtĩkĩtie ngai nĩ egũtũrathima mũngĩciria ũrĩa kũraikara kũu matũũra-inĩ na ithako rĩkuo na gũteng'erania na kĩu kĩngĩ rĩu wahota gwĩciria kanitha-inĩ ti safe but kanitha nĩ very safe ona thĩinĩ wa Sunday school nĩ gũthondeke ona social distancing nĩ njige kuo na maũndũ mothe nĩ tũreka we want everybody to be safe na tũikare na mũikarĩre ũrĩa wagĩrĩire ngai aromũrathima aromwĩka maũndũ mega mũno nĩ tũgũthomerwo ithomo coke tũheo rwĩmbo tũigue kiugo kĩa ngai tũheane mĩhothi itũ rĩu tũinũke tũgũthoma thĩinĩ wa marũa ma mbere ma Petro
Roma mbere ma Petro murago wa kana tukobereria kama hali kemwe aginya ikumi nemwe akire uguo ri kuona ati Kristo ne anyaririkire ari na mwiri na inywe withagathagei na kiriko otakiria ari nakio ni undu mundu anyaririkite ari na mwiri ni atiganite na wihia withagathagei uguo nigetha matuku maria matigarite maguikara muri na mwiri mutigaikarage mugiathagwo ni meriria ma andu no muikarage mugikaga maundu maria ngai enda ni undu mahinda maria mathirite ni maiganite magwikaga maundu maria medagwo ni andu adurire iria itoi ngai na riri guthiaga na mithiire ya urathoni ona ya kwiriria maundu moru ona ya unyui ningi guthiaga marugaini kuria kuinagirwo nyimbo itagiriire ona ciathiini cia kunywa njohi ona kuhoyaga na muhoere wi mugiro o iria ya kuhoya mihianano na uha uhoro wa maundu macio nimagage tondu matithiaga thiritu nao hindi iria makiragiriria umaramari ucio wao na makimucambagia nao nimakaheana uhoro wa maundu mao kwi uria wiharĩirie gũtuĩra ira arĩa na arĩa makuĩte na nĩkĩo gĩatũmire ũhoro ũrĩa mwega ũhunjagio ona andũ arĩa makuĩte nĩgetha magatuĩrwo cira o ta ũrĩa andũ arĩa marĩ mwĩrĩ magatuĩrwo no gũtũũra matũũre na muoyo wa roho ona muoyo uria aturaga naguo no atiriri ithiriro ria maundu mothe ikuhiriirie ni undu ucio ikaragai muri na ugi wa ngoro na muterigitwo nigetha muhoyage ngai wega na gukira maundu mothe aturai mwendaine o kwendana inyuĩ ni undu wendani niguo uhumbagira mehia maingĩ ningĩ turagai inyuĩ ene mutekung'ong'ora o ta ũrĩa o mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa ngai-rĩ tungatanagĩrai oro ũguo ta mũrĩ aramati ega a wega wa ngai ũrĩa wa mĩthemba mĩingĩ mũndũ angĩkorwo akĩaria-rĩ nĩ arie ta ũrĩa ciugo cia ngai taarĩ ciugo cia ngai ekũheana na mũndũ angĩkorwo agĩtungatanĩra-rĩ nĩ atungatanĩre na hinya ũrĩa ũheanagwo nĩ ngai nĩgetha ngai akumagio mothe na ũndũ wa Jesũ Kristo nake nĩwe ũgũtũũra ena riri na wathani nginya na tene amen gĩkĩ nĩ kiugo kĩa ngai nĩ ngatho kwĩ ngai nĩ tũkũheo rwĩmbo mbuku ya ngai nĩ theru ĩndeithagia gũthinga nĩgetha tuge kiugo kĩa ngai na nĩ tũkũrathimwo Buku ya kai ne deru e dai da ya go de ya e o ke ro ri ga wa o
We don't mind. Let us continue the service. Tohoe, aliyanangoro shito mwadhani todo wendole tuwede tena guwende mwene ne na uhikule matumaito mwangoro dhe ine negela tuigwe mwagambo wako. Ukeradimando ya mwadhani ukihudhila mwagambo wako na niyodadhime da kuhoya. Inegene liyodhele shaitani mwadhani utudhegerie. Noto taidhia utaukeru woko igua, noto taidhia wadhikila mwagambo wako. Niyodo wake Kristo Jesu mwadhani wito. Amen. Origini gwada ushokeria mwadhani gatho muno ni kuhe mweke wa kugayana kiugo kia Ngai na ithue muthenya wa umuthi nigetha ona inyu mukirathimwo na nie ndathimirwo ho na ningulirikana mahinda macio mathirangite riu giki ni kiume gia kana ni tukoretwo turi na maundu tukoretwo tukigeria kugura guria nigetha tuhote kwagagiria muturire witu na njira ya guthekia maundu maria maturigicaga na aria mwarikuo muthenya wa kiumia na aria mwagire na mweke wa kurumirira mahunjio ma mubishobu muthenya wa kiumia ni aririe maundu magoro o matwaranite na uhoro uria twambiriirie riu ciumenya ciathie guthira uhoro wa mundu gutaukirwo na kumenya wega gitumi giake gia gutura mwaririkana hinde ya Pauline Wanje tukiaria uhoro wa meaning making uhoro wa mundu gutaukirwo aturaga moyo niki aturaga moyo nigetha arie aturaga moyo nigetha arute wira uturaga moyo niki na mwaririkana kimya kera kia rumiriire tukiaria uhoro wa mawigwi nicio twitaga emotions na tukiaria na njira nene yoria ati mundu no amenye gitumi gia gutura no mawigwi make emotions ciake itome muturire kana matanya make mage gukinyanira ni undu wa uhoro ucio na tukiaria uhoro wa mawigwi maria matugiaga muno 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 thini wa muturire ini na matumite andu amwe makue aria ngimohwo njera aria angihiko ciawe ithire angimabutwo wira aria angimagia na moritu maria mangimagite namo na undu umwe nene wacokerirwo muthenya wa kiumia ni mubishobu ni uhoro wa kindu twitaga marakara anka ni mawigwi ni maingi no ni kuri mana mugwanja mawigwi mugwanja maria mangitwo nicio the seven universal emotions emwe ya mo ni marakara anger iria ngine fear guoya iria ngine disgust iria ngine gikeno happiness iria ngine kieha sadness iria ngine maundu maria makoraga mundu makuhahura mundu surprises iria ngine contempt ni kuna watho na guikara muikarira wa muthemba ucio
na maundu maya mugwanja maria tungita mawigwi maria mari theini wito theini wa muturire wa mundu uria wobirwo maria maravatara gutabarirwo wega niyo twitaga management nigetha matigathukie miturire itu matigathukie micie itu matigathukie kanitha citu matigathukie bururi uyu matigathukie muturire wakwa na waku na nikukire na bata munene wawe na nie gutaukirwo ni uhoro ucio na mudenya wa kiumia mubishobu ni aturirikanirie na uhoro wa mundu umwe na andu angi agwetirie uhoro wao and particularly thiini wa kiambiriria murango wa inya ni aririe uhoro wa Kaini na muru wa nyina na akituririkania uria Ngai aririe mundu gwitwo Kaini thiini wa murango wa kana wa ibuku ria kiambiriria na no nyende guthoma kamwari kamwe kana twiri tondu uhoro uyu ni uratwarana muno na uhoro uria ndirenda kumwira muthenya wa umuthi ungithoma thiini wa muhari wa gatatu wandiketwo wa gatano wandiketwo atiriri no riri not that one, that is not what I wanted verse number 6 roiga atiriri nake Jehova akiuria Kaini atiri warakara niki marakara warakara niki na ninge watuka githithi niki agishoka agithie na mbere mwari wa mwaja akiwa githe ungika wega ndungitikirwo onawe no ninge kungituika ati ndugwika wega ri wihia ugukwoheria o muromo-ini nakuo kwiriria kwaguo nigukurorete no riri we no nginya ukuhote no nginya uhote oru ucio marakara macio and this is where I'm coming from kiambiriria ine twaria uhoro wa uria ingitaukirwo ni gitumi giakwa gia maisha maria jikaraga nigetha hota kwivanga ngakinyaniria mukiumia giakeri tukiuga ni maundu mariku mangigiria ona umenyete gitumi giaku wage gukinyaniria uguo kwendaga ni mauigui guoya marakara gikeno kunyara all those mauigui macio twaririe uhoro wamo na mwico-ini twaigaga atiriri kiumia kiria kingi ati Jesu ri ndekwenda gutuika o mwathani wa uria uiguaga ndekwenda gutuika o mwathani wa maundu Jesus wants to be Lord of how you feel, not just what you think and do. Gwisira giki ni gikukiri taritu twarikiriirie kiumia kiria mukuririkana ndaragia uhoro wa mawigui ati Jesu ri ndekubatara o gutuika mwathani iguru ri uria wiciragia na uria wikaga no ni arabatara gutuika mwathani wa gukontrol mawigui maku mawigui maku ni marakara maku ni gikeno giaku ni kiuo nyararite ni maundu macio makugiaga thiini wa muturire-ini and then Bishop muthenya wa kiumia aroka na kindu gitagwo distractions uria ungihota guthengera maundu macio marakurigica irigicano na maracokire o thiini wa mawigui tondu mundu ugwitwo Kain oragire mundu wa nyina ni undu wa marakara na kurakara ni mawigui it is an emotion na ni ukuona mundu angiremwo ni kumanage mawigui make amwe me njera na ni muthikagiriria kipindi giukaga inoro-ini kia njera-ini citu na no nyende uthikagiriria kipindi it's very important tondu ni real issues ni andu mara confess uria mathire njera uria nyitire muthuri akiuraga uria oragire mutumia uria airipire mwana uria aire uria ekire maundu macio mangi na korwo mundu ucio ni amanijire mawigui make ndangiri njera ndangiri irima ndangiri hau hangi na koguo maundu maria turaria mweri uyu riu wathie guthira the last 4 Sundays ni maundu ma kugiririria ndukaingire thina-ini
ucokaga kwirira ucoke kuga nari korwo ni ndohi tondu nari korwo ni ndohi ndire mundu eteithagia na kuoguo uhoro wa guthengia irigicano icio kana obstructions icio iratu distract woikara muturire uria mwathani atureheire tondu Jesu oigire okire thino nigetha tugie na moyo na tugie na guo muno. He came that we might have life and have it in abundance. No ne adwiga no umuthi marakenera maisha maria maikaraga ne adwiga na maikaraga muikarire uria Ngai athondekete tuikarage ucio niguo horo munene na niguo ingienda turore muthenya wa umuthi ithomo riria twathomerwo umuthi no part B yo horo cio daragia no horo cio raragia muthenya wa kiumia ni mubishop no guo gwenda tuthie na guo na mbere tondu horo ni atiriri thini wa kuria Peter wa mbere kana maru wa mbere ma Petero murango wa kana muhari wa keri na no nyende wikirwo haha kana ni githungu no tukuona ni wega kuririkana atiriri ithomo ria atumwo wa Petero murango wa kana na muhari wa keri handikitwo atiriri githungu kiroiga atiriri from now on then you must leave the lust of your earthly lives controlled by God's will and not by human desires. Liu todo ni watuika mu Kristiano ri. Liria mundu atuika mu Kristiano ri. Liria mundu ahonoka ri. Liria mundu atua gutigana na Shaitani na maundu make arumagirire mwathani ri. Kuma hindi iyo ri from now na niguo ithomo ria Gikuyu riroiga. Withagathage. Oguo. Nigetha matuko maria matigarite maguikara muri na mwiri uyu tutanakua tutanekirwo irima ria biti ithathatu hindi ino matuko maya turi thiini wamo matanathira-ri mutigaikarage once again mutigaikarage mugiathaguo ni meririria ma andu no muikarage mugikaga maundu maria Ngai endaga ni maundu mariko Ngai endaga eru bonyendete muroinaga mundu wa Ngai we mundu wa mwathani wimenyerere muno andu niwe marore No, wimenyerere muno tondu wahitithia kamwega tutu wega waku no wikirwo ihiga ria githii ngingo eni uno no uhitithie mundu ona kana ni undu nduikaraga ta uria mwathani endaga tondu kuri uria mwathani endaga tondu waikara uguo maundu ni mekwagira koguo tutige kwathwo ni andu tutige kwathwo ni meririria maitu no twathagwo ni roho wa Ngai nigetha tugekaga maundu o maria Ngai endaga na tweka maundu maria Ngai endaga ni gukugia kirathimo kinene muno thiini wa muturire maundu ma ndireta mauiguire emotions ire na no turekigo kingigitagwo meririria-ri what are human desires meririria macio mundu uyu wombirwo ni Ngai eriragiria ri niki kiu turaria uhoro wake maundu maya ri human desires ni mawuigui ni marakara ni gikeno ni disgust ni sadness maundu macio turoiga and affections na mawendo maria tukoragwo namo makwiriria maundu matiganite so human desires are your emotions and your affections. Na maundu macio ni matwaranite na njira nene muno. Na ni ukuona angikorwo uguo niguo gutari ungimara thiini wa kuriri twathomerwo ni Brother Maina ni atuthomerwo uhoro wa maundu maria ma affections maundu turagucirerio thiini wamo na matarataruo thiini wa kuriri na tuhota gwikora maundu maya turi thiini wamo.
maida macio mathirite andu anduriri iria itoe ngai tariri maundu maria twekaga na mwe itu no turameka guthiaga na mithiere ya urathoni mundu guthiera andu njaga mundu gweka maundu ona miario ya urathoni kai mundu kurumanya na kai kirekano gitoigite mundu angirumanya na agire nigukua na maitugwo tonyina uria waguciaririo kionga nyondo ciake no mutumia wothe ni maito muthuri wothe ni thoguo na kirekano niguo kiugaga atumia aria akuru tumaturitage ta manyina maito athuri aria akuru ni maithe maito andu aria turi arika ni brothers and sisters uguo niguo kirekano kiratwera no tutingika kana twaragia maundu ma urathoni tondu ni tukanitie ugwika uguo nigitukerwa atiriri kwiriria maundu moru na maundu moru ni tumoi maundu maria tukanitio ni mathe ni maria ikumi ma ngai ndukano ndukanagia na ngai ingitiganie ndukane thondekere muiyanano mwacuhie ndukana gweteritwo ria Jehova ngai waku na itheru ririkanaga muthenya wa thato wa thabato wa murage tia thoguo na nyukwa ndukana oragane ndukana iye ndukana tharanie ndukana igirire mundu kigenyo ndukana cumikire mukawene kana murume wene kana ndigirie na kana ngombe ene igana huone kiria ngai akuhete na ucokagie ngatho kuguo emotions na affections ciitu maundu macio turagucirio nimo moru ni twagirire ni kumenya ni megutute ni megutute guthiaga marugaini kuria kuinagirwo nyimbo itagireire na ciathe-inĩ cia kũnyua njohi ona kũhoyaga na mĩhoere mĩgiro ĩrĩa ya kũhoya mĩhianano mũndũ no ethondekere mũhianano gwake mwĩra wake no ũtuĩke mũhianano ciana ciake no ituĩke mũhianano mũthuri no atuĩke mũhianano mũtumia no atuĩke mũhianano ũthaka waku no ũtue mũhianano nĩguo ũhoyaga na ũndũ ũrĩa wothe ũngĩnenehia kwĩ ngai it becomes your mũhianano it becomes your god na nĩ wega kũririkana angĩkorwo nĩ ũratongorio gĩka maũndũ ta macio tondũ maũndũ macio matikenagia ngai ha ũhoro wa maũndũ macio rĩu twagirie kũregana namo na tũthiage thiritũ ĩrĩa yagĩrĩire so brothers and sisters once you become a follower of Christ mũtũrĩre waku no mũhaka ũtongorio nĩ wendo wa ngai no nginya niĩ nawe twĩkage maũndũ marĩa ngai endaga na ndũgatongoragio nĩ ũrĩa ũraigua thĩinĩ wa na hau haku atĩ ũrĩa ũraigua ũkĩgucĩrĩrio na emotions ciaku atĩ nĩ ũrenda kũiya nĩ ũrenda gũthiĩ gũtharania nĩ ũrenda kũmena mũndũ nĩ ũrenda kũgũtara maũndũ macio matarĩ mega nĩ mũtũrarwo ũhoro wamo matige gũtũtongoria na nĩ ngwenda kũmũhe ciugo ciũria ithatũ ingĩenda wĩyũragie rĩrĩa rĩothe mawũigui maku marenda gũkũruta wega-inĩ wa ngai gĩgĩthimi kĩa ũrĩa ũngĩhota kwĩgirĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa thĩna-inĩ rĩrĩa ũkũgeria gwĩciria kũhũrana kana kũgiana na mwĩcirĩria ũcio wĩ naguo ũcio ũtarĩ mwega korwo kaĩni rĩrĩa aiguaga nĩ arakarĩtio mũno nĩ mũrũ wa nyina rĩrĩa arakarire tondũ igongona rĩa haveri nĩ rĩetĩkĩrwo na rĩake nĩ rĩaregwo rĩrĩa ũtuire na ngoro yake nĩ ekũũraga mũrũ wa nyina na akĩbanga mũbango wa ũrĩa ekũmũũraga gĩtagatĩ-inĩ kĩu korwo nĩ agĩire na kĩũria ici ngũmũũria kana ciũria ici ngwenda kũgayana na inyuĩ kaĩni ndangĩũragire mũrũ wa nyina onawe ũngĩyũria ciũria ici onawe no wage kũgera ngero kana wage kwĩka kĩũndũ ũngĩtũũra wĩriraga maica maku mothe rĩrĩa warakararĩ rĩrĩa ũrakarĩte mũno kinya hau-rĩ rĩrĩa ũkũigua wee kĩongo gĩaku rĩu nĩ ta kuuma kĩroima-rĩ rĩrĩa ũkuĩte ngoro tondũ maũndũ maku matinathiĩ when you are frustrated o ũguo ũngĩkorwo wĩ ũraigua thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na muoyo-inĩ waku na ngoro-inĩ yaku-rĩ wagĩrĩire kwĩyũria ciũria ici ithatũ na kĩũria kĩa mbere-rĩ
Oguo dira igua ni. Getomikia oguo dira igua ni ki. What's the real reason I'm feeling this? Ki odoke wokoretwo ke igua ri na gigiguthenia ri. Ungimenya kuri akiumite ri. No deal na kiothe na waku na wathira. Muthuri umwe urekagwo interview na diregete kuona, I think in my life dionete interview ya athuri aria makwireirwo ne atumia ao makiheana muturire wao kuma makwirwo uria makoretwo maikarite no ni kuri athuri ari mararihirwo thini wa inoro na muthuri umwe akiaria uhoro woria atari etekia miaka umwe ire mugwanja hakuhe ikomi ndari etekia mutumia wake ni akuire ona nguo cia mutumia ake agaciga handu agacionaga na koigaga mutumia wake no aroka no mwari wa nyina riri amenyire thina wa muthuri uyu agithia akiya nguo ni kudresia ni kuyaire agicioya ciothe agithie na agiciheana riri okire agikora nguo itire kuo na akimenya ikuirwo ni mwari wa akimena mwari wa nyina no riria nguo ciagire niguo muthuri ucio aroigire etikiriria mutumia wake ni akuire and he started to heal from there. Aturaga na maithori nori tuna thina munene muno tondu ndaria akinya handu akadeal na the reality. What's the real reason I'm feeling this? Near the victim wa gukwirwo ni mutumia, but as a counselor I knew what to do na mundu akwirwo na aria maranjigua kana ni mutandao-ini ni maiguo uyu njira imwe ya kuriganirwo ni mundu ucio mwatigana nake muthuria mutumie mwana ari whoever ni guthengia maundu maria mangitumwo muririkane ati o waingira nyumba ukamwona. Anything that belonged to my wife, bishage thengia nguo ngithengia ngitira mwari wa nyina mathiĩ nacio. And that did help me to heal. Na ndĩrenda kwarĩria athuri arĩa mahana ta acio ndĩronire televisioninĩ. You have to address the issue ya death, the issue ya maũndũ macio mangĩ maragũthagia nĩgetha ũmenye what is the real reason. Tondũ ona kĩrĩkanĩro gĩtikiugaga mũndũ atigithanagio na mũtumia wake kana mũthuri gĩkuo gĩake atĩa. It is until death. You have to deal with that. Tondũ ndũngĩtũra mbĩrĩra-inĩ. There is life to be lived. You have to deal with it. Ũguo ndĩraigua rĩ, gĩtũmi kĩa gwĩka ũguo nĩkĩ? Na twĩraga andũ rĩrĩa makwĩrwo, wĩtĩkĩre ũcio nĩ akua nĩ athiĩ na ndegũcoka. You adjust. And then you advance, you move on. So when you don't deal with the real reason, yaguraigua marakera macio we namo kurwo ne hinya kuwororwo umenye nike kirato ma uhoro. You address it, you remain there until you die. Na nitukwenda kuhonokia mioyo ya andu iria ranyaririka ni undu wa mawigui macio mundu atarahota kudil namo namwe magakinya handu akeyuraga kana akoraga mundu ungi kana akagera ngero. What's the real reason I am feeling the way I am feeling? If you don't address this, you have a big problem. Maybe kiria kirakugia kana kirangia no guo raigua thini wa moyo waku, maybe ajari ni guoya kana uhoro wa mundu kukurwo ni hinya o worry ni uretigira we na maundu macio ma muthemba ucio. It could be you we na guoya kana you are so worried rucio rwaku nduramenya rugũikara atia. You are filled with it. You must deal with it. Maybe uguo raigua ri no gukorwo hihi ni mundu ng'ania wakwĩrire kiundu wakũrumire wagwĩkire ũru na ũtũraga na ũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku na ndũrĩ waũnina. Rĩmwe mwana igua ngĩaria gũtarĩ itherũ airĩtu erĩ mũirĩtu ng'ania nĩ endete mwanake ng'ania no mwanake ũcio endete rĩ akĩhikia mũndũ ũngĩ
Liwa katuraga menaga mutumi ucio wahikirio ni mwanake uriendaga na onake no akihikirio ni ungi. Nende kuri andu maturaga naruo naruo na uru ngoroine na ruthuro rutangithira ni undu wa kaundu gekirwo kana kaundu erirwo miaka yathirire. Kuguo mawigwi maito na maruo mamwe twenamo mangitirizwo mamwe mahota guthie kuma riria ona wari kana. For example ciana iria ciarepirwo mwana wa miaka itano ikumi ikumi no mwakarepwo ruo ruru rutithiraga. And this is why these people need to go for counseling. Negera taidio kuma thaini wa horocio na bahota ukuru wi mundu mugima no wi maundu maturaga maguthinagia kinya umuthi. You must deal with them, and if you don't resolve it, the consequences are there. Kiolia kiabere, what's the real reason I'm feeling the way I am feeling? Niki kiukiratoma. Kiolia giakeri. Ubu ndira igua nima. Is it true? Ubu ndira igua ri nima. Is it true? Ha nerere. Odosio ora igua ri. Is what you are feeling at the moment true? Tono kono kiundu tukiambukirira. Mundu wa Ngai wetagwo Elijah. Niathire kwi Mwathani muthenya umwe. Na agithia agitetia Ngai. Na agikira Ngai no nie ndigarite andu aria magutungatagira Ngai akimura, you are kidding me? No. Ngai akimura uguo tu towe. Kuri na andu angiingi muno mandungatagira na ndungata njihokeku. Koguo utige gwiciria atiriri. Uguo ureciria no ukorwo tima. Ne ture kugiaga ne guthinagia no ndu ucio ti mwega urona hanini. Mundu gwitwo Elijah agiteta na agigicokerio akirwo uguo tiguo kuhana na Ngai akimwira, I have got all these people who are still serving me. Kuguo guteta ati nowe uhothaga nowe wiragwo nowe wikaga nowe wikaga Ngai ena makiri maingi mandu akanitha wa Kenya tarudi na kundu kungi matungatagira Ngai na ni moi Ngai nuhu tondu Ngai ni Ngai na egutura ari Ngai. Wahota gukorwo ureka maundu macio tari o we wikaga undu uria wagirire. You are acting like you are the only one trying to do the right thing in the whole world. No, that's not true. Kuguo raigua ri, I'm telling you, ti uhoro hama. Ni shaitani urenda gukunina na nine family yaku na nine bururi uyu na thino. Na no nginya twire shaitani asha. Hede mwe de parish yo mwe kule ya Muranga. Shukuru mwe ito sponsored. Nadi kumwela nereku. Kwale na inegena muno. Nado makane gena mako igabe za siya shukuru na ire yago. And what I did, nadile mwali mutiga kumaka. Ni adu wali kumarane gana. Nenga ni ananga ni ananga ni ya giwa mshama ni owe tuwa. Giwa registere huo. Giwa asio mato ngora gihenya. Maroro marutete shigana. Utile kendo marutete. Na kusile inekenere yao. Leale mago ukie negeza na lea maruta kama tige kuruta. And the same thing happens even in churches. Wata kukwa nduwa mweme kuna gana muno. Uhoro wa bia siya kanila na irutiru wa muno. Ugevye registere ine utile kendo marutete. And this, I think, is simply, as the Mzungu said, an empty debe makes the most noise. Na kuku niwe ya kakumenyerera, inakeneri uwe na liori, ni uhoro wama. Is it true? Ugu uhoro iga. Na mudu watando igodo, ni agire ile kuwa ascertain the truth of the matter. Nigeta dokaya kukoruo, weyohere ile odoine otarikuo. Kiori yake ya bere. Neke ekera tomaji guwa uguodera igua. Kiulia gya keri uguo ndiraigua ni uhoro wa ma, is it true? Kiulia gya gatatu uguo ndiraigua ri ni urandeithia kana ni kundurithia, is what I am feeling helping me or hurting me? Ugeulia kiulia giki gya gatatu nige kugutwara undoine wa bata ingienda wiciria uhoro waguo.
ni ukugia no ndu uri urenda kugia naguo ni ndu woguo raigua riu. Will you get what you want by continuing to feel this way? The answer is no. My wigwi my getokora kuona muri mahota kuoneka tari maundu manduire tari maundu natural, but they are actually self-defeating. Maundu macio mamwe matuingeragia thena muinge muno wahota kuoneka tari undu wa kawaida no ni maundu magukuhota wage gukinyirira meaning ya maisha maku. Gakiuga atiriri tareke turore kaundu kamwe thina wa mukawa na nie ndanathie mukawa no ni thuire mukawa tondu ni ndugagirwo wega na tumia arĩa murugaga irio wega akorwo murugagirwo tani imagine no wage kuria Hilton ukaria kwa mutumia waku. It is so good. But go to mukawa ni undu wiwira we jaya mucie na ndugikinya kuri ongirugirwo ni mutumia waku na kwa mundu oria akireaga thie mukawa na uri muhutu wathie mukawa wikarire gati no onda irio na itiroka mundu ungioka thutha waku na heyo ciake vio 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 ri ugikira iratu ini ucio ri woni andu maroka thutha waku ni maraheyo irio na we ndoraheyo ni ugutheka maita maingi mundu ni guthuka thukaga na akambiriria kurehe thina muingi muno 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 muno. You wait a long time to be served. No do si oge kuoguo, no oga githie, na uhoro si oni othe na gia no hado haige muno. No the na oreo kuikero tali urare heruwa irio, no uoge di oge tuye kaka more irritated. Kinyo kaigua togi ukira wae mudo si omoe na igoro umono devi. No ge uria kira kira akura kari ale, kura kira kwa kundu kukoto mwone heruwa irio, isi okwe daga. Na and what is the real reason? Oradho kogu oradho ka. No konaga adu agamati agire kuheo no woko agire kuwabaku heo. You are feeling that. You are just hungry. No kuhuto hutiki. Na no koro ili osiaku. Gododa kuwa siosie na hinya kore isi. Kora wetiri ili asiu mahali. Agesi isio ini ogere ile tene. No todu we muhutu odo kire rumu kawa wadho. Na kutira ale ka. Tone ule miru wano kumaneji. Ngaraguere awena yo. Na wabiriria kuingiria andu angi thiini wa thina. Is it true you are frustrated because the service is slow? Asha, duratuika uratuika irritated na frustrated todo service ina kahora. The real thing, your emotions iria we national thiini uria we naguo ni todo we muhutu. I think it is still a feeling that needs to be well managed. The more did you come to where did you get out of the work? The more did you come to where to go out there? Near South. Is it no Imakodo Kuruima? A Mohotu. Okay, Mohotu Nakoramura and Natu Gakima, Dukanakimaka and Kamukimuarugate, Karegana Kamurugusi, it was smelling so well. Nangaraguya, Kamurama, Kamaran, you can go here. Akigithia mbere kumwira ni ngwenda uhe okirege uthio kwenda ujitie ni gukuhe na kende mundu witoja ku tondu ari mutare ni ucio wa mutaraga akimwira kunu kwenda nguhe icirio unengere urigithathi waku akiuri urigithathi na ke korerira ni muhundu ni gukwandira kanja oya na ni mwikarugano kau uri agathire ngaragu itumite andu aingi magerengero giku ine gitukwari kwegega tondu ngeingirira mugunda wa mundu we muhutu unaigwa uri akiguo kuria mugunda ndungiurio giku ino muthu ngeingira kwa mundu unekigwa ri mukwirana but kuhuta tu gwatuma mundu atige guthie kwa ngai gwatuma mundu ate urigithathi wake na tura ri ngombo Esau ya mũrũ wa nyina mũnini wetagwo Jakobu nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũmanĩji ng'aragu ĩrĩa arĩ nayo na mũndũrũme njiguaga akuaga mwana akuaga na thikũ mũgwanja ũngĩikara thikũ mũ mũthenya ũmwe ndũngĩkua gũthiĩ mũkawa na ndũgĩtũrĩte thikũ mũ ũkũmanĩji ũkirĩrĩrie na kamũcere nĩgekũrewo na nyama choma nĩ ngũhĩa no ũkorwo mwaki nĩ ũgwĩrĩirwo nĩ maĩ. So I think we need to understand this.
Do you get better service by getting angry with the server? Absolutely not. Wagukia kugura inine otidi oke nega noge kaka maudu mare amage atene oikari do goti gogote idia no gugudukia gugudukia no dukia do areagi nanuwe ga edwa kwa dhine wa mwadhani tuma udututu tunini netu otoka tuma wange kukie kuangai. Does nagging work? What is nagging? Nagging ne modu otonaka modu uge kulewege kaka ate mutumia waku no gutidoka mwira wikaga maundu ati anduri undu menyaga wewe onamwe metagwo ngombe keruha na wak you know that is nagging ona thuri ne to we nag atumia ne makenaga kona gidi yige kukira kiaga ne mundu wa ne ke bebe ne mundu gutidake na gena na dona go ndu mwega thini wa mundu ucio ngi. And I think the Bible is very clear yugaga ne kava muthuri aikare kuria ngora wa iguru gathuru mundu ine gakona ine ka nyumba ere iguru uikare hau handu ngigwokue handu ha guikara nyumba na mutumia wa ke bebe resilio na muthuri wa ke bebe. You know it's vice versa and it is very painful. It's very painful. Nanetuga kana tukacokera maita maingi. If you encourage somebody, if you appreciate somebody ni undu waka undweka na wamwikira ngia athie na mbere agika oneka kanini muno woneka wega kaweko muriweka wega muno thank you muno ndweka eka goro guo oke muno reka ate ta mundu tari moko mundu teciragia no ngejira ndie ciragia ri ona itarwaga ndinge gucimba kobi. You know if you don't manage that feeling you can mess up. Nanikio mesier mwe tarai karika. Nanikio mazena maigehire, maigehire, maigehire. And I believe, nanikwada ku declare haha in the name of Jesus, that nagging never works. Has it ever worked? No. So stop it. Look the positive side. Ya mudosi omukora guonake. No giona kawega karia munducio kanini munu ekaga na wikirire kawega kau imagine uruucio wake ndugacoka kuona nikio kirika ndo kiratwira atiriri wendo twendanage tondu wendo ni uhumbagira mehia maingi mudurana agwendo wake uthia gukinyihaga no angikorwo ni urona the positive side ya munducio ni uguthia hau hangi wagirio ni guthie. When somebody tells you all the things you are doing wrong, does it make you want to change? No. All it does, it makes you defensive. Ndani kwa ndo matadikagereria mutumia arahe ohoro ndo muthuriwe no ndareciri uria gucokia areciri uria guceria kiugo kiria kumwira akire egitire e defend. And when it comes to that kuri muthuri na mutumia ciana nä ikuona thä na mwingä na ikä ndeciria må ini å mwe bwana maina erä gä te kå ina må thuri angä å ka igå rå må tumia å ka igå rå må ciä nä weka atä nåathira nåathira na njamba igä rä ti ingä ikara hamwe nä ikå ragana no nginya å mwe nyihie. Some of you have heard me talk about andå erä a ngoma makoragwo Mathare no maikare nyå mba ä mwe no kaiguaga magä theka na nä andå a ngoma nä agå ruki. You know the secret? Muguruki omwe amenya muguruki uyunge wega na amenya muguruki uriri agurukaga kuguo muguruki 1 aguruka muguruki 2 agatiga kuguruka agakoma na kambiria kwaria na thiomi uri akaguruka ngomba chakaiye kate igathira uyunge nake aguruka uyunge agakira. Hello, I believe I'm talking to somebody. Na kwenyihia tikuga nduri mugi tikuga we mukigu but you are managing your anger na maudu macio mangi and you can go very far. So it is not right and it is not good todo maudu macio maito makwirana makunyihania makuirana makunyararana magiria ni guthenga nigetha tutuike andu gwikanira hinya andu mekwendana nigetha tuthi haria twagirio ni guthie. When you ask yourself these three questions, na shuri isho ne da muera, ne shuri aireko, kioria kiabera ne guada gusokero rege. What's the real reason you are feeling this? Niki kirato ma ugugu raigua. Gia kiare tuoria, ugu adira igua nema. Is it true?
and the third one. Ugwa dira iguare. Ni orade ilia. Kana ne koni ino orani ina. Kana ne ruo orajikuidia. Taki uga terere. Ugoata kusho kia shiori ya isho ila tore. Kugwa ni uko kora wena mweke mwega. Mweke mwega. Wago teilia. Rosioro waku. Wago teilia. Maundu masio madu ukete dhine wa family dhine wa kanila dhine wa moshie dhine wa vuroli. Maundu masio neme kuagira. Na nitogo dhie hale atuwa gire nigo koruo toge dhie. Gaki ugati rele edu wakua dhine wa muadhani. And this to me is very, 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 very important. Newe kakwe shiria na kushokera maundu marea tuera nete. Todu horosho dugo taidhia na dugo taidhia ona hanini. So kindly, in your own time, to manage your emotions is critical to a successful life. Todori wole mo Christiano le, doke tia kutokora gione mamu igui masio mamu ema goma we namo. Doke liye kumenya kanani uhoro wa ama uge dimana kigo kianga, kigo kianga, kigo kagatea. Uge koro we na dena nanyo kwa kana dogua le, nema kurumeta kana magagweka orure. Kumarumaka na kumaraka na ndugogo utaidhia. Kireka niyo kukatea do huo na anyokwa. Ogu hana. Todo ugemusa ejia. Na masyo magi. Liria wedi liria idosiene. Jesu waki uona kura mudhuli wene. Kana mutumia wene nari idwari ya wesiri ya weka oru. Niyo reketi ya kwehia. Can you try to avoid that? Na niyo ikara mutorele mwega. So when we are able to answer those questions, we can be able to move on na tugia na gekeno theini wa muturire witu. And that is what is called managing your emotions. Ndeto icio twaritie kuma riria Paul ni ari guku na hindi o bishop arokire no umuthi ni twakinya muisho a series ya ku find kana ya ku make meaning theini wa muturire waku. Oke deal, noke manage, mawigwi maku. Noke gali ya kumadhegia, edu wadhi wa oku obstruct. Na niguwa tuwa ragia kiumia. And now, todo kere mo Kristiano. Rega, utongorio ni mesiria na meliriria na mawigwi masio enamo. Utongorio ni ngai. Udhomage kigoki ya ngai. Uhoyage. Na muhoi gai dekagate. Toraga. When we get there, we'll be home and dry. Na misiye ito, negotuika kudu kwa wata. Urata wito raku waga, ni ugushoka. Urata wa muduri na mutumio raku waga, ni ugushoka. Kwa umodo, ahayu akora guo, na maudo makore tuwa mema lito, wana weo liyashi uli ya isi, imagine yu kwenye hiya, na uge sorry, ni niyo moru. Otike kwa na mundo shi uge moru. Ademudirika ni uleja Jesu wa igire, mundo. Lili aworo ta mundo, na kiara kemwe. Ni wale orota na kei? Na isheki. Wabi orute kehuti ke lidole yaku. Wabi otia kuruta mugogo we lidole yaku. Lia mundu shioke. Uhuru Kenyatta kiuga security begins with me. Ugiteri wakwa wangoro wamwiri na wamesiria niene nie mwene uhorosho. Kugwa mundu wa prerole yake no dhodeka maisha maku. Kuligana na kiko kiangai na ni ukugia na hota ni munene na mutolele waku ni ukugia na liri, ni ukugia na gekeno gayaro daidhia, gayaro tutaidhia. Si uwa ile kere ilie, tuedanage, tutuganage, tuekage maudomare ya mage, todu kuedana, kana wedo ni uhubagira mehia maingi. Na tuikara nagie, tuedaine, kutare mudu we na uru, na olio gizino, wali tolea gaile witu, na lia murio, na lia roho mungaru. Amen. Kiko kya kugai Ketoraga na inya Dekyo ketongoraya Hare ameteke tien Netokwenda kushokia gado kuringa inigutwenda na utukinyeriria hidaliri. Leo ningwenda tugia na mweke ashas
tothondekerwo indo cia kuheana mihothi itu haria mbere na guku thutha na ona tukihotha kindly let's keep our distance tondu nguo niguo twathitwo ni ngai na bururi uyu tukiinaga rwimbo na riu moyo wakwa ndakuhe nigetha undongoragie na ndigatongoragio ni meriria makwa na mandu no njikage uria mwathani ekwenda turugamite na iguru if you don't mind aria muraheana mihothi yanyu na thimu no guthie mpesa uthie goods and services uyorie tio number 157373 na niukuheana kana pebi usito ungikona waya basa andikaritwa riaku ikio hau kana ni ya muhothi kana ni ya gicunjiga ikumi kana ni ya mwako kana ni bia cia Mothers Union ni cikio ho ni gutaithuranwo hau hage Kiraga dosito mwathani ido sio lenjaga sio maga kurewe no muheani wacio na kiragi othe twi na kio mwathani niwe utuhete ona moyo ria turi naguo miciere aturi nacio nayo atumia adhuri ciana aciari na uria mwathani tuikaraga ona gutwekanitha na bururi uyu na mawira maria mwathani utuhete turutaga Siobe ni ido siyaku, ona ili otole yaku. Ishi na ili atuato mabegi, na igodi nambere ige tomaguo, niodo wa mwakoa kanitha, niodo wa ministry, ili aige siyode iruta guone kanithoyo na adaosis. Mwadhani, orona adhimare, mataburuki ya moko maoma heana, na dhine wa siyodo ishishia muhodi, alea matuma dhine wa mwagi, na jirele ya mwadhani mahodera. Odhe omtiri leo dhwaku, omaradhime, Urae wirolea marutaga, umaradhumage makiumagara na magishoka. Alea mahea na taith, muadha ni ulawele ili adu alea marutaga taithi umakinyanilia uhoroshio. Alea maruta muhodi wao kiuma wago shoki angado. Alea maruta angado siya muanyani odo wa iladu mwamahete. Alea maruta ido siya muako muadha ni idu odha ni toka bere yaku. Tuagodha idha wetekere usia mukera, negela usiradhume usitumewela ino waku. Na wale othe mwathani maheana uturathime no tuike wega no turathimage utuko na muthenya utwarana miria mihaka ya utungata na mawira maria mwathani turutaga nigetha tuonage indo cia gutuigana na cia gutigaraga ni undu wa wira wothe mwega naguo horeri waku no tugi waku mwathani uturanagia hamwe na ithwi ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu amen karaithe tuhoe na tutana hoya kuri undu uriganeire kugweta na ni gugwetete thini wa service ya githungu mundu gwitwa Reverend Walter Omdokoro uria ukoretwo guku kanithaini uyu mwalimu wa kwaya itu ida riake ria guthii nirikinyite
amwe anyu ni mwitone dandelile guku ni aheirwo wira thini wa province na koretwo ari director wa TET ni theological education by extension na arutagira wira kure chachami no riu diocese ya Nairobi ya All Saints nira muririe ateithanagie na tugatiria riange kure ya All Saints Cathedral na kiumia giake gia gukorwo guku kya muisho ni kiumia kya mweri mirongo iri na mugwanja gikiroka ni mweri mirongo iri kiu kingi ni mweri mirongo iri na mugwanja kugu tumuhoere na nigetho na kuwe guthie athie akarute wira wa kugocithia mwathani kayaro murathima members ya choir we have been saying we have been sharing na mwenegete wa choir acokaniria timu yake na mulikuo we need your back on your seat niyodo wakutogolia nyimbo dhini wakanila we miss you so much we want you back in your seat na iteishi ige hizodekithia hau na hizodekithia nigela members ya wanakoro matigo kode at least matikana nyihire ana atano anana alia mangi ikara na singing in the church niku iweka ni liete itego diwega niyodo wakukorotu tari na members ya so we need you back na nijue gaini ya kumuradima na nekumutaidia uwe koguo niwega ni odo wago uka niwega ni kukireria gaya romu radima na romu ikawega reka ito hoe niwega gaini todo wawega waku olea utu kinye ili idue noga turehe negeza utu ile uhoromu nene wago tuteidia ta individuals ta family ta itora ta cell church ta kanitha ule uode na burulina ade uode hado ya aroma na niwega ni todo wago tulirikania ati maundu maria matuthinagia na matumaga twigere ngero na tukerane ngero no maundu tungiuria ciuria ithatu na tugie na anja na tuhote guthie na mbere tutari na thina na riu niwega reke iciugo ciaku igie na handu ngoro-ini citu na riu ngai ithe wa mwathani witu Jesu Kristo aromuiyuria na gikeno na thayu thiini wa witikio wanyu nigetha ati na undu wa hinya wa roho mutheru wa ngai muikaraga muiyuritwo ni kirigiriro na kio kirathimo kia ngai mwene hinya wothe ithe witu na kia ngai muriu na kia ngai roho mutheru kiroikara na inyui riu na hingo ciothe amen ndigwe amen inenanene kuri uguo amen Bwana Yesu asifiwe. Ngai aromurathima muhe kiumia kiega kira riu twambiriria tugicemania muthenya wa kiumia na andu aria angi merwo kwa ngai ni kwega kanitha ni kwega reke ituke tuthathaiye ngai na nitukurathimo tuheo rwimbo rwa muico naruo rou undongoria mwathani Jesu ndi mugendi werwini